Kenje kioguo ndoke gwaku ngikiroka kwa baba rucini turamo indarugite gacai kega biu ndeu muthenya kenjera ndiriri tuthie naku indo ndahurita over merani yothe cemani hare andu mundu wothe witaga mau riu thiri kuota ya kuu ri ni ithu tware kuo na kiwa ni ndatonya hare ari kwa na thina muno ngeti-ini tugitonya nie ri gituika ro afata ni mabi matonya na haha baba magathie makirathima mundu ni gitonya na thutha no riu na kirindiri gitia kimenyere cia mani ni agitonya ni kianegenire mirani kirehe thina ona riu introduction ni baba agwetari no ta ukirugama ndakirugamire ndarugama ri thiri kuota ya mucamani ucio kioneka nitari ni nyuma nayo riu ri gitiko ndagithondekeirwo squad ya kugira na squad ino yari ta thigari 1,200 tone datarire kurigana na ore ciokire utuku na agikora cio it was spontaneous attack kana ni simultaneous ni wathikiririe nio yokire ni thigari cigioka na njira ciothe agikora ni mundu kuhota go sponsor thigari 1,200 ri na muthenya wa ira ni araugite mundu ucio that sect leader ni gutire mundu ngeondehagira macira ona tiruto ona tiki bara yumaga na haha Nyeri Reverend Karemi Nyahururu rajira kama ugaithia jabeo ito yare kipia Karemi ni ndimwe Karemi ni ndakugaithia kuria guothe uri na Karemi ni mundu wa bata muno Karemi ni ahoyagira muno ni member wito wa CIM na wito wa CIM na hare Nyahururu hau uguo na ni akoragwo na kanitha hare akaradi hau rugongo ni mundu wa bata muno in fact Karemi wona ndakinya Nyahururu ngigaithia andu a Nyahururu na hau na ni ndaririkana ni undu wa Karemi ri ni ndageithia andu a Nyahururu yothe ona hare Ng'arua na nginya kuria nyumite kuria gwitagwo Karadi na Ng'arua nginya Njeri wa Mungana kuu guothe ni mandirikana. Haya, good. He mundu ikuria Ebu arajira chairman Maina Wajaga na waria undu mwega muno wa one man one vote one shilling niguo direct niyo mwagire uko mugitindikana nayo fio ni message yo ndirathoma he mundu ngiragwa atiriri murati na ndukahurwo murati in fact murati na ndwagi ni kuhurwo ni mundu ona mwathani Jesu ndire akorire andu mena iruga augire nyamu ni athira ni gwikirwo mai akirathima mai macio magituika njohi in fact njohi yo yari nduru gukira ire yari kuo mbere niiri muratina ri thomete na muratina na budha yero murauga na nginya kangara budha ni endagio muthenya ni endagia budha ngathi thukuru uguo ri ona uhoro wa budha ri wage ni gutigirwo macibu macibu na andu aitura no athikiririe nigetha makaiguanira kana uria guguthie no ya igongona rio hiki kana irua nyamu ni nyuo. Haya ni kureke turarikia kiuria kia muco nigetha guhora chairman johora gucara bururi uyu uri wathima matiganite county tiganite icagi tiganite ni undu uri kugwikiraga ihoru ni undu uri kugwikiraga na bururi ni wothe kuria wothe ndathiuruka ri ni kuona atiriri ruriri rwitu ni rurora na ona gutuika nturauga nyua igongona ri ni nyuirwo muno ni tiga ohoro wa magongona nake ni marugame wega ni matigi ohoro wa njohi cio cia ibango na ndawa cia kulevya no ohoro muingi andu ni marugame na njira ya yagireire na kiria kiranjekera muno kiha ni kuona andu mena thina tondu mundu utari indo ona hiki matikwarageria moka mahitukite in fact ungikora wina ngari njega na nyumba njega na barabara njega iratonya gwaku nduranindi kwaria na mundu nio merehaga ndiu andu turenda mage na indo andu aitu tungenda mage na indo matonge na marathimo kurathimo kugena utongoria mwega urugamirire itura ritu bũrũri witũ na njĩra yagĩrĩire. Aya ndeka igĩrĩ rĩu no uge ũhoro angĩkũhe ũndũ tũtanakũria na eroreri akwa no ũkĩmere na thayũ.
ndenda kuga atiriri ngiaria na andu a bururi wa Kenya. Zakaria 4:6 yugaga atiriri ti hinya wa andu makarau ukahotana kana uge wao, no ni roho wa mwathani witu Jesu Kristo ukaruta wira. Njoke ndimatonyiha thiini wa Amos 3:3. Amos 3:3 yugaga atiriri two people can never go together without an agreement. Gaka ni kahinda ga tuikare thi tuthondeke agreement iria tuguikara nayo na mauti Kenya ndengibangwo ni mundu umwe ta Maina. It is a collective responsibility iria ithuothe twagirire ni kubangana na nikio ndirauga decision ino ndigwika ndi nyiki ikwenda kindu a lot of consultation nigetha tuhote gutwarithia bururi utu hamwe. Ngirikia ungithii thiini wa kindu gitagwo Second Chronicles 7:14 yugaga andu magikahoya na menyihie na makaire mwathani wao, Jehova ni akamaririkana na ni akarathima bururi uriku. Gwere mundu gwetwo gavana o Biblia ni werauga atiriri hende ya Musa akuire ri Musa ne kate ni akua Musa ni akua ri Ngai ne umireire mundu gwetwo Joshua akimwira be strong and of good courage, tondu we niwe ugutongoria rurire ruyu nginya kuria Kanani kuria nderire maithe mao. Uguo we ri we mutongoria ni ndireciria ni Joshua wa kuruta andu aya bururi uria ukombo uria wi thiini wa andu ariku ona korwo ndiri MP kana ndiri kiri niri ndio chairman wa chairman na ndreciria muthigi uyu ningunengerwo da aria angi mena mahinya ma thirikari na maikara namo, no ni na njikara na muthigi ndi muthuri wa kiama ngoka kuriokirira na ngaheana kirira. Uguo ndirauga atiri bururi ugi thayo ngirikia mundu gitore ngukwira thiini wa 1 Corinthians 16:9 1 Corinthians 16:9 ikwiraga behold, a great door has been opened for you for effective work, but there are so many mushrooming opposition. Murango ni muhingoku wa gucokanaria kirima giki na andu aya mwara ya kunjigua tore mwerirwo ni Uhuru no mwaka mwibange ndiu ri muguikara miaka igana rimwe mutare muona state house andu aitu no mwaka muririkane atiri ni murite na mucokeraini na muhe Uhuru giteo. Muthe ni birthday ya Uhuru na Uhuru no mwaka heo giteo kuria guothe ari na ciana ciake na gitirwo na nyina ona mami witu na baba witu maheo giteo otoria andu bururi uria ungi uraheo giti na nginya security na andu matige kureherwo igenyo tondu igenyo ititeithagia. Thank you chairman. Ngai agwika wega maundu mega. Asante. Ni twatwarithia wega biu na Ngai akurathime. Thank you so much. Haya twakinyia hau etagwo Maina wa Njenga chairman na no bishop njero gagithijioka nigetha mutuhecia ugima wa mwiri. Nie njitagwo Kamau wa Kang'ethe na he maundu meri thuire na ngoro yakwa yothe na nimo mehe na maheni tidia thayo. How did you participate na jipange? Nilidial *487*3#. Alafu nikaweka points ya 60 na ukapigiwa kama mshindi. Ido unapanga kufanyia nini? Nataka ni expand biashara yangu. Ungependa kuambia nini watu nyumbani, watu wenye hawajacheza hii game bado? Wacheze hii game ya few sasa chu ni real. Asante sana Phyllis. Thank you. Jipange ushinde na bio sasa. Shinda kila wiki. If you must worry, then worry about winning. Why worry about germs? Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected.
Cancer ti twiro ria gikuo no utorie cancer twaitua ria gutwika mutorania na ndugatuike wa kuhinyiririka twaitua ria guthurima gwogima wa mwire waku kaingi ria wega no rumirire utari wa ndagitari no twaitua ria gutorania ndumiriri no wareherwo ni Royal Media Services ni tugwici